nake atucorere biceno urietarie. Thegi muno ranyamukira wega kuma kaunti ya Nyeri na gicigo-ini kiu mbunge kia Nyeri Town kana thiini wa mucii munene wa Nyeri Town, na biacara nyingi no ithiete na mbere gukorwo ire hinge ari nduko ya keri ya mugomo uria uragithi na mbere wa andu wa atwarithia a ngari guku bururi-ini makigomera nyongerera ya maguta iria thirikari yakorirwo igikinyanirio kiumia kituku. Ona thengia wa gukorwo mari na mĩario muthenya wa ira no magukorwo makia na uiguano wa uria maguthii na mbere na kugwithia thogora uyu wa maguta, na arugamiriri a matatu marakorwo makiuga no meguthii na mbere na mugomo. Na biacara toguo muhuri wa biacara gikunia ni ati biacara nyingi ni hingitwo kwa ihinda riri, na muthenya wa ira riria mugomo uyu urakiambiririe kuri na aria maragiukire na itanya ria ritari gukorwo makigoma amu o maragiukire gukorwo magithukangia indo cia andu na kuiya indo cia andu aria angi. Na muthenya wa ira kuri muthuri thiini wa tauni ino akoragwo akiendia matunda na arakorirwo agithukangia indo ciake ciothe na ciragithii, na ngwenda tunyitane nake na njira ya imwe kwa imwe hi agitwire mihango ya muthenya wa ira irathire atia na hihi ni indo cigana irakorirwo igithuka. No nyende ukorwo kirora kamera kurare kurito muno makiria tondu ndingirecirie uria ndironire ni kungirokire uguo, tondu kuragire na imwana guku imwana ironeka iti imwana ciana thukuru, imwana ite na adabu, imwana ite discipline irare guku na mabanga ndacokire kuigua maravunjite nduga yene marari nacio guku. Ria marokire haha magikururithagia mabanga macio thi turahana ta tukwehera ithu turacoka haria garage-ini tueherere acio makina mabanga maroka haha marageria kubunja supermarket. Gwiciria meciragia supermarket ni ya murango umwe monaga iguru ya maragikorire kwina ongeri marona riu no mambirie guterrorize irio magethe ni ate mangika kana niki mangioya. Riu mari process ni maraba marona hau kanyamu-ini kau karagi jiga supermarket karai na migate ira irehetwo ni supplier kiroko tene na iria maroya maranyua. Mari process ni yo ningi maroka haragia na kimundu logi we gichaitani kiraringa kanyamu gakwa kuvuri maratutha marahingurania maranjio kuria matunda magikuaga indo iria ingi magithukangagia indo iria ingi na gutundu ni ndingiragikira tondu tha icio andu acio ni andu marai na indo crude ti andu ungihota nginya kubicana nao. Na iwe wita muhuri biacara urakorirwo gitungio hathara igana atia? Ni biacara nene tanginyihiria kuma ngiri ta 70 indo iria ciothe makuite hau, tondu ona ndingirahota nginya exactly wega kuhota kumenya niki kingi maiyite, tondu harari na indo nyingi na maragikuire kira yothe marakionire nikio kiagirire gukua. Thengi muno andu nakorwo gitwira ritwa riaku? Ni njetagwo King'ori wa Wambugu, huragira biacara hakuhi na Ketias miaka mingi. Thengi muno no akigwire kuma kuri King'ori wa Wambugu agitariria hathara iria arakorirwo agitungio muthenya wa ira riria nyanake iria irari na ndotono na hiyo irakorirwo giuka haria akoragwo akienderia matunda make na irakorwo ikioya matunda mothe na iragithie namo, na agakiuga ni atungirio hathara ya makiri ma mbeca, na riu agakiuga ati ni hari bata wa maundu maya riria kwage na mirungano aria marakirungana magakirungana no ti guthukia indo ciene. Na kuma guku kaunti ya Nyeri ni gicokia Moro studio getwo Theuri wa Mbogo. Thengi muno Theuri, uguo niguo maundu maikaire kuria kaunti-ini ya Nyeri. Uhoro uyu wa thogora wa maguta ni uhoro